Aikari aya mekinyĩtie igoti-inĩ rĩa Nyeri makĩregana na mendekithia o mothe ma thirikari ya kaunti ma kwandĩka marĩhi ma mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ mũthubarĩ-inĩ wa Nyeri. Marauga ũrĩhi ũyũ wa mĩgũnda nĩ ũkũhatĩrĩria aingĩ, makiuga nĩ mendekithia marongoreirie kũmarĩhia marĩhi ma gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria ũngĩringithania na harĩa mĩgũnda yao ĩrĩ. Turenda icoke thĩ na kũrĩa itwarĩtwo ciage gũtwarwo taũni rĩu ta Kamakwa igathiĩ mbere ya kũu, igathiĩ Tetu, ikauma hau igathiĩ Gĩkaria, ikauma hau igathiĩ o Gatitũ, ikauma hau igathiĩ nginya Marũa. Area ĩrĩa ya tene yetagwo municipality rĩ, gũtirĩ handũ mataretia mbeca, na tene twacoketie ũhoro ũcio wa gwĩtia mbeca ikarehwo area tu ya taũni na ĩgetwo block 1, block 2, block 3, na iria maretia matigetie tarĩ maroka kũraga biacara citũ. Aikari aya marauga mĩgũnda yao ndĩrĩ na umithio mũnene kũmahotithia kũrĩhaga marĩhi marĩa marendekithio. Ũndũ ũcio wa mbeca iretio kwanja harĩ area ciothe ikonainie na ũrĩmi wa andũ itiagĩrĩire nĩ gũkorwo igĩtio rĩu, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ ũrĩmi nĩ wathũkire, ti kahũa, ti macani, ti ng'ombe kũiga, ciothe ciathire igũrũ. Wakiri wao akauga marenda thirikari kuonania nĩ atĩa arĩmi aya mangĩhota kũrĩha. Mbeca matakomenya atĩ bũrũri ũyũ kwĩna thĩna, economy rĩtiraruta wĩra wega mũno na nĩ mbeca nyingĩ mũno maretia na matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩtia mbeca ũguo. Ũyũ nĩ cira mũkũrũ wa mĩaka 4 mĩthiru. Nayo thirikari ya kaunti ndũmĩrĩri-inĩ ya macokia ĩrĩa ĩrĩ igoti-inĩ makuga nĩ mandĩkithĩtie andũ 1335 marĩ na ngarari na mĩhang'o ĩno na makĩheo mweke wa gũthikĩrĩrio gatagatĩ ka mweri 8 na 30 wa Januari mwaka ũyũ. Arĩ nĩ hamwe na amwe arĩa mathiĩte igoti-inĩ. Oho ikiuga cira ũcio ndũbatiĩ gũkorwo ũrĩ igoti-inĩ rĩu kuona aikari matirĩkĩtie kũhũthĩra njĩra ingĩ cia gũtwara mateta mao makonainie na mendekithia maya. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 30 mweri wa kana mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.